Thirikari nĩ ĩheanĩte mwĩhoko wa kũrehe njanjo cia BCG na Polio gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mweri tũrorete gatagatĩ ga tarĩki 10 na tarĩki 15. Kĩranĩro gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrugũria indo cia kũiga njanjo ici, kũrĩa augĩte nĩ hĩndĩ thirikari yarekereria mũigana wa milioni 900 cia kũgũra njanjo ici. One of the honorable members had gone into three different hospitals and could not find a vaccine in those 3 hospitals. What seems to be happening to the shortage of vaccines in the country? UNICEF has confirmed to me in writing yesterday that the first batch will arrive by between the 10th and the 15th of June. So just because of our own late exchequer release. And this will be available, and I will ask even, it was only 1 billion and we have already sent the money to UNICEF and they have agreed, they have given us the timeline. Duale aheanĩte mũrũgamo wa thirikari kwĩhotora gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa guothe bũrũri-inĩ rwa KEMSA nĩ rũrũgamĩrĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 47 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 100 amu nĩ rũhonge rwa bata kũihũria ithenya rĩrĩa rĩenyenyagia bũrũri-inĩ hoka nĩ wagi wa ndawa itiganĩte na o nĩ thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya bilioni 10 na bengi ya KCB. So what are we doing with the KEMSA? We are doing a serious reform in KEMSA. KEMSA will never be the same again. We have secured for them a letter of credit from Kenya Commercial Bank of 10 billion shilling so that their refill capacity goes to 100%. And never again will KEMSA store the expired drugs. Oho, Duale nĩ athiĩte na mbere na kwĩrũma ndeto-inĩ ciĩgiĩ maabitha 8,000 arĩa mararuta wĩra rungu rwa mũbango wa UHC, akiuga mũigana wa bilioni 4.2 iria irabatarania nĩguo maabitha ya mandĩkwo gĩa biũ nĩ ndereti ĩbatiĩ gũtemanio mbunge-inĩ nĩguo gũkinyĩra itua rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Performance so far